Ni miũngũrũrio ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ataria mathabu rwa ISPAC na itanya rĩa kũhukia namba nene ya ataria mathabu arĩa matahĩtũkĩtio arĩa mathiĩte na mbere kuha kambuni nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩru rũhonge-inĩ rũrũ Robert Avisia, ũhũthĩri wa ataria mathabu arĩa matahĩtũkĩtio waya gũcũngĩrĩria kambuni nyingĩ gũkorwo igĩkobobania mĩhang'o yacio ya ũruti wa wĩra. Many firms have collapsed, yet they've been audited, and therefore we want to strengthen the regulation of the accountants by making sure that only licensed firms, which are about 700 only, they are doing the auditing and assurance work. These quacks, most of them, they get the old previous years' financial statements, then they change the date and the period and maybe the name, and they say that these are the current financial statements. Ningĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgwetetwo kũhĩngĩca Kenya aingĩ arĩa mangĩenda kũigithia ona kana kũnyitanĩra na kambuni itiganĩte ona kana honge itiganĩte cia gĩthirikari. They are giving assurance to the public that company X1 or X, Y, and Z, it is sound, it is okay, when it is not. That's a very, very grievous mistake they're doing, because you're not supposed to give assurance when you're not supposed to give assurance. This is purely to safeguard the interest of the common mwananchi and the public at large, including the business entities, and it's advised purely by the number of complaints that we have received over time. Gũkĩrĩ ũguo Akenya nĩ moritio gwĩkĩrĩra ũthũrimi wa arĩa maramatarĩra mathabu nĩguo kũheagwo mbica theru ĩgiĩ mawĩra mao. Before you engage any accountant, we request that you check that name on ISPAC website, www.ispac.com. We have a list of genuine members. Kwa ihinda rĩrĩ no kambuni 782 cihetwo marũa ma ũtari wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.